Ĩgĩtigage ikwaria ciugo njũru, aragia iciugo iria ciagĩrĩire, mũgĩage na wega wa Ngai, mũtikaiguithie Roho Mũtheru ũru. Imenyai kũhenania na ciugo ciatũ, nĩgetha Ngai ndakanarakare, marakara make makinyĩrĩre nginya njiarwa cianyu iria ciĩ thutha. Ĩgĩtigage ikwaria ciugo njũru, aragia iciugo iria ciagĩrĩire, mũgĩage na wega wa Ngai, mũtikaiguithie Roho Mũtheru ũru. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, na gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, ithuĩ tũgathagĩrĩria Ngai, tugaga nĩ Ngai mũthingu, na nĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ Ngai muma andũ, na gũtirĩ hĩndĩ tũkanoga nĩ kuuga ũguo, na tũtikambĩrĩria na ũndũ ũngĩ, tũtambĩte kũmũgathĩrĩria. Nĩ maandĩko maya maugaga atĩ ganai Jehova, nĩ tondũ ũthingu wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Mũgambo wa Jehova ũthendũkithagia nginya nĩnĩmbĩ cia mwaki, ũtũmaga thwariga ĩ werũ-inĩ, ona ĩrũmĩtwo nĩ ruo rwa gũciara, nĩwe ũtũmaga ĩtũũre nginya ũmũthĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku. Na ngenagia mũno nĩ tondũ ndarĩanagĩra ng'ũrũ na ndaigagĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Na Ngai witũ nderaga mũndũ thiũke Monday thaa 8 kana nĩ ũkahũrĩra, aca. Maandĩko mangĩ maugaga hĩndĩ Isiraeli makinyĩrĩirie Iria Itune, Mutha erire ciana cia Isiraeli kirai kiugo kĩa ndemwa igĩrĩ, muone ũrĩa Ngai egwĩka. Maandĩko harĩa hangenagia mũno nĩ harĩa haugaga atĩ andũ aya a Misiri mũtikamona rĩngĩ, na ũmenye nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ mamona rĩngĩ, tondũ kũndũ kũu nĩ kuuma maumire. Na Ngai nderire Mutha wereke ngakũhũrĩra Sunday, kana we Monday nĩ ngaroka tũmenye nĩ atĩa. Atemire njĩra iria-inĩ hau. Na harĩ andũ maugaga atĩ maandĩko ma Ngai maugaga Ngai witũ ndateng'eraga, ndahiũhaga, ndaceragĩrwo, gũtikoragwo na rĩrĩko ta rĩu. Na niĩ Ngai wakwa ti ũcio hakwa, Ngai wakwa nĩ mwanake ateng'eraga. Rĩrĩa ndagĩa na kaũndũ ndamũmenyithia, okaga hĩndĩ ĩyo, tondũ ũngiuga ndateng'eraga na ndaceragĩrwo, ũguo hangĩgĩa ndirĩ we ndũkamũmbũrĩmu. Ũguo tugaga nĩ Ngai mũthingu, na nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai muma andũ, na ndahana mũndũ wa thĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda ndĩnyihie mũno ndĩna gĩtĩo, tondũ ndĩna mũgeni ũnjereire, mũrata wakwa arumagĩrĩra mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, tumĩte nake kũnene mũno, to be sincerely, kairĩtu kanini. Na nĩ ngwamba ndĩmwĩhoe eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, o ũguo Ngai atũrathimĩte na mũgeni mwega na wa gĩtĩo, mũtũ-subscribe-ĩre, tũ-subscribe-ĩrei channel-inĩ ĩno ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, tũshare video ĩno ya mũgeni witũ, tũhihinyĩre ngengere ĩyo ya notification bell, na we ũta-subscribe-ĩte, subscribe. We ũsubscribe-ĩte rĩ, ĩno ũcio ũngĩ mũrata waku atũ-subscribe-ĩre, na Ngai witũ amũrathime na amũhingĩrie ũrĩa mwĩtarĩte. Na ta o mũthenya wa ũmũthĩ ndacererwo nĩ mũgeni mũrata wakwa, tumĩte nake kũnene mũno, na nĩ njugaga kaingĩ mũno onawe ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda ũka haha tũheanage, kuja nani, gũkũ nĩ home, gũkũ nĩ nĩkĩo kĩigaga family, ũkorwo nawe tiga gũikara hau, no korwo hihi Ngai etereire ũgoka haha nĩgetha njĩra yaku yonekane, kana tiguo? So karibu sana my sister, ũigwe wĩ mũciĩ, na nĩ wathakara mũno. Thengiũ mũno. Nĩ wĩrĩtwo? Ndĩmwĩre nĩ mũthuri o ũmwe, ndinamenya acio angĩ mangirĩire nĩkĩ. Nĩ wĩiru. Mena ũndũ thĩinĩ wao. Nĩ marakwĩrirĩria, makona makwĩra nĩ megũthiĩ hathara. Kwanja njuĩrĩ, na wacoka wa machika yerũ. Ma. Nĩ ũranyita? Rĩu rĩ ũtheru nĩ wa Ngai. Nĩ wa Ngai. Na maũndũ maya mothe nĩ Ngai wĩkaga. Nĩguo. Wĩigue wĩ mũciĩ.
ndukaigue wina tension yo yothe turerorerwo thi ngima niguo nitiguo riu ngwenda mageithie ona warikia kumageithia ri umere maritwa maku wamere maritwa maku ri ni akiri ndirathia. Thank you. Yes, thank you muno, karibu sana na ndimukenu muthenya umuthi. Yes, ni gukorwo ndi thiini wa TV no yanikio kiigaga. Yes, yes. Ni ndiragucokeria ngatho ni tondu wa kuniarika muthenya wa umuthi na ngoka na wanyitwo geni na njira njega. Yes. Nyambiririe na gucokeria ngatho njoke njira eroreri hamaritwa makwa njitagwo Pastor Faith. Yes. Ndi muhonoku. Yes. Kristo wa Ngai ni amenyereire. Yes. Na ni atwaranite na ni kinyagwo ikinya na akanginya kinya ndagika eno. Yes. Koguo ndi mitambo-ini ino ndi muhonoku. Yes. Na ngimwira ati ndi wega-ini wa Ngai kinya riu na ni ngenete ni tondu wa undu ucio. Yes. Amina. Ngai akurathime muno Faith. Amen. Uhoro wa gukorwo wi mwamure ugakorwo wi mutungatiri niguo kiu ni kiama kia Ngai. Haleluya. Na to nginya niguo ni tucemanitie na atungatiri aingi niguo o mamuritwo no ndu cio koragwo wi thiini wa mundu niguo na ti hindi wa murwo mundu amuragwo enda-ini ya nyina niguo na undu ucio gutiri mundu wagirwo ni kurwa naguo gutiramakania ungikua undu ucio na njira iriku niguo no ndwagirire ni kurwa naguo niguo uguo ni no njuge ona we Ngai akurathime we wi Faith na wa muro waku. Amina. Tondu o mundu ni ari wira uria etirwo ni Ngai niguo githio na to rwimbo rugaga ati niki waheirwo riria wetikire niguo githiguo Ndiakirikana matuko maria twacemanania na kuria tauni utengerete muno witahuka madeka iretu kani kajugu wete mariro guite ko mwariro gakura tonya haha gakori ndogaka managa na ngehitha no kehitha na Ngai ni ajikite maundu mega ma na riu ni wi uyu wajokia ko ndakigwe togo nigetha andu mone tumite kunene matumite kuraya mwariro ihenya gathie ngeoha makunia ni mucuka ndirakiona riu ni uranyona riu nditauni hindi yo ngacoka ngoya gicuka o gia ikunia ngeoha mutwe ngatuika kindu hatari kindu kiriganeire ati no gicemania na ni ungicemania na ndaike tukani taeru wa njuwi ndwanjitigagira ri andu kinya marigagwo niki giki no kai mundu angiakwendire ona hanini ndari kindu githiru na tha ici reke nguhire hai ni riri gwa Ngai hai ni makonia ndohorire hena indo nyingi hena riri hena uthaka hena maguta thank you ndakura wira riri Faith ima andu aria makumenaga hindi yo ni mucemanagia nao ni tucemanagia nao magakira na ngi makainama no ni ndimaririkanagia kiugo kimwe ni hari hindi ndatuikite matangari hario ni ma serious no riu ici Ngai ni angarurire ngicenjerio ritwa riu ria matangari. Amen. Faith kwao niko gicagi Faith kwao ni haha uguo Murang'a County County ungikinya Keno uikuruke hau Sabasaba kou ni kuo mucie kuria njiarirwo hau Sabasaba kou gwitu no ta Nairobi gwitu na ndaiga no tungitigana njire ndathie ri no kuinuka ngugukorwo haha Sabasaba ni hakuhi muno okay yes kou ni kuo aciari mari kou ni kuo aciari akwa mari na meho na memwe yothe Ngai arogocwo. Amina. Gukorwo wina aciari me muoyo ri. Ni kiama. Kiu ni kiama kia Ngai Faith. To nginya. Ndukae kuhenio ni mundu. Niguo. To nginya aciari aku makorwo ho. Sure. Na no njere tumendithirie wega wa Ngai ugie iguru riao na mature muno miaka mingi. Amina. Tondu muciari wa mundu. Nona ungirakara muno. Niguo. Uhuragira mamu wanyu. Ma. Ukene muno. Wikwo uru uhuragira mamu no anyita ago ni muthuri ucio wiho witagwo baba yes riro raigwa fiu ni uhatikireire muno baba riu ni ngwikate niguo no yagucokagiria Ngai ngatho na ni wega gwitaga andu mugathie mukona aciari acio nigetha uria wathie ku na ndari na nyina na ithe ma ukirathimo mukarathimanĩrio hamwe sure na wanyita ndanyita uguo ni ndakena kuigua kwanyu ni Sabasaba riu guku Nairobi niki ureka ni kuhunjia Nairobi ni kuhunjia ndirahunjia uhunjagiria ku kwa ndagika eno na ngoretwo ngihunjiria kanitha wi haha uguo Saika kanitha witagwo Agape Solution Church
ati Agape Solution Church. Agape Solution Church. Kanitha cio ti muikaru. Kari kwa uria? Kari kwa Apostle? Nikuo kwa Apostle Josiah. Kwa Apostle Josiah thaa ici nikuo ndi. Tondu ni ndirambete gutururirwo nikuo kuwa gweta. Kou nikuo ndi. Iri to ni Josiah ni murata wakwa. Kou nikuo ndira. Ona handu no ho tukoretwo tukihunjiria nake. Kou nikuo ndirahunjia thengiu muno ndiui. Ndiui kana ni Ndiraria uhoro wa Apostle Josiah Mugeka. Ndiraria uhoro wa Apostle Josiah Mugeka. Na thaa ici ni hindi kanitha ucio wina mieri iri. Kuma wahingurwo ndiui kana ni turakinyitana kana ni tuoranwo. Kuma wahingurwo na ngiuga thie nyitirire hau ndimunyitirire tondu nayo ndungata ya Ngai ni endaga kunyitirirwo. Koguo hau ni ho ndi kwa ihinda riri. Tariki hanini? Yes. Nona we? Apostle Josiah tio uthaka nani? Apostle Josiah ke murata wako muno. Thengiu tondu randikire o murata ndiroe ni mwaine. Nuona kanitha ucio? Twawakira haha. Haha njikarite. Ni ngiukite nginya hau. Haha njikarite thi. Eni, gatiga uguo. Tutanoka guku twambirire kuria Sahara West. Na Josiah tuoine miaka ta 30. Wow. Josiah nginya agithie njera, auma njera. O kamitambo-ini anjia kuhunjia tondu Josiah ni ahunjagia. Niguo. Na Josiah ahunjagia gospel pure. Niguo. Nwanyita? Twathama tuoka haha. Nirathikiriria. Twetia andu mbeca cia kugura mahiga, mbeca cia kurithikia, mbeca cia muthanga, thimiti, twakwama handu, twaga mbeca cia cuma. Ngai agituhe o mundu umwe tu agitugurira cuma. Wow. Nwanyita? Kanitha wathira warika nginya hindi ya kuhingura. Na riu ona hindi ya kuhingura ndonire ekirite aini angi poster-ini ithu ndatwikirite. Wow. Na ona matiamenyaga tugiaka kanitha ucio hindi ya riua na hindi ya heho. Na ni mwarugamire naguo. Na nithu hindi ya heho. Kuma hindi o Josiah ndamuona ringi na ngugira ha mitambo-ini. Mutungati agorwe na njera yake athii. Ndiguthii. Nitokuigweta. Nitwate mori mwe. Asa. Ndungata ya Ngai ri. Aria. Ugukire kugayana ni ndiragaya. Aria. Ore twate mori mwe. Nona ngiuga uguo. Ni gutheka aratheka. Niguo. Ni uranyita we. Na njera. Ni ndirega kumuona. Ndiu kana agikoretwo guo kana ndakoretwo ekuo. Ni uranyita. Riu ni wakiora mucirika waku haha. Nigetha amenye giki ni kigongona kinene. Niguo. Kiraciara oka ahunjia uhoro mwega. Niguo. Uhoro ucio mwega wakinyirira acirika ake. Niguo. Na wacirika acio moka mitambo-ini ya nikio kiiga. Ni uranyita. Ni mwana wakwa muno. Ni ndaigua. Na tuitheru muno. Ni thengiu tondu ni thengiu. Oguo we mutungatiri Josiah umenye riu ni ndingigwitigira muno uria acirika maragwitigira tondu tugitungataga undu umwe na turathaga undu umwe na gutemwo twatemwo rimwe no anyita we nawe urikirire o handu urauga amina amina nginya ha gutemwo ndigenda kuingatwo kanitha nginya ha gutemwo urauga amina riu mutungatiri Josiah ni murata wakwa muno na ninjona producer nikio urona agitheka haria tondu uhoro wa mundu gwitwo Josiah ni andu ramenete kuheana uhoro wa Ngai. Na kiu kigongona ni Ngai waheanire. No anyita. Na tikia mundu kiu. Aca. Na ndakena muno kuigua tungataga ku. Ni kuo ndi. Tondu nake Josiah ni ndikimui na ni mundu utakiendete itheru na uhoro. Na nikugutuma uthio mwire atiriri. Ndakareke ndimucarie. Niguo. Na ndakareke ngwete kiugo. Riu ni gutheka aratheke haria ari. Yararigwo ni kiugo kiriko ikigweta kimurumirire. Oguo ri ona ni no ndakena kuigwo ni kuo tungataga. Tondu ni wega muno gutungata Ngai na mana roho. Niguo. Tondu ni Ngai wahuthirire Josiah nigetha kigongona kiu gikonekana. Nigetha na inyui mutungatage kundu kuriku. Undu uria mwega faith no kumenyerera kiu ni kigongona. Niguo. Kumenyerera kigongona kiu na kumenyerera uria wamuritwo nigetha atongorie kigongona kiu. Niguo. Atiri undu ungi. Niguo. Ndukae kuhenio ni mundu. Nigetha onawe kuri ihinda rigakinya nawe Ngai akuhe kigongona kiria gigiaku. Niguo. Tondu wina uria ugutongoretie na wina haria nake ucio utongoretie na kigongona kiria aratungata. Niguo. Oguo tungiuga Josiah ni baba waku wa kiroho tutingikorwo tukihitia. Aca mutingikorwo muhititie. Oguo na ihinda riaku ringikinya ria kwamurwo thiire vwe wengi Josiah yuka gukwamura ndungikorwo ukihitia. Ndingikorwo ngihitia. Oguo onawe Josiah Ngai akurathime na gwike maundu mega. Na
kiheo kiu Ngai ekirire thiini waku githie na mbere ni tondu etagwo Ngai waturehera ki umuthi ndamurehere kaundu kega muno kaundu kahutĩtie bũrũri witũ na kaundu kahutĩtie ro kila mundu tondu umuthi ndirenda kumwira atiriri mutikanariganirwo matangari kana na njĩra ĩngĩ mutikananyarare matangari mutikananyarare matangari tondu ni wajokia kundu kuraihu muno na nikio ndu cio waingira thiini wakwa uhoro wigie kuriganira na uhoro wigie matangari mwathani agoco kwambiririe riu hau na rekei twambe tuhoe nigetha riri Ngai atuigue awathiini wa ritwa ria Jesu Kristo kigongona kia mucio matu-ine ndokanyihite mbere ya maguru maku gikwanitha ingi niwagiriire Ngai ni tondu wathana ndagika ino wanginya haitha itwa matu-ine ndiracokia ngatho thaiji ndarika thiini wa kigo giaku Ngai ndaguthaitha utuike wa gukundathima muthamaki kire kuma thiini wakwa muthamaki ri gituike gia kuiguika na gia gwitikirika Ngai thiini wa ritwa ria Jesu aria megugithikiriria muthamaki gituike gia kumaguna tondu wi mwega na wi mwagiriru Ngai wegeni na utuguni wa Mungu Jesu Kristo ndandacokia ngatho amen umuthi ndienda twicirie horo wa matangari gitangari ni kindu kimwe gikorwo gikinyarare muno ona gwaku mutungatiri ungikorana na gitangari ngwiciria ni urakaraga muno no kaigua uru muno tondu ki haria gitagiriire mwathani agocwo no gitangari ni kiri bata gitangari ni kiri bata muturire-ini wa mundu na undu ucio tukuthoma thiini wa maandiko tondu kuri na andu aingi muno matwitwo matangari thiini wa bururi witu kana thiini wa muturire tuturaga ona thiini wa nyumba citu iria tuturaga wanaingira gwaku wanathie kwanyu gugakorwo kuri na mundu wariganiire mundu wina thina muingi muno tondu ngaragu hindi ciothe giuka ikoraga aria mena mathina mwathani agocwo na ngaragu hindi waingira thiini wa bururi andu aria mena thina ni mahinyiririkaga muno tondu mathinikanirie magituo matangari no matangari maria ni kuri hindi makinyaga makabatarania koguo gitangari ni kiri bata thiini wa muturire wa mundu niguo gitangari uguo te gitangari metagwo matakunye niguo matakunye macokanagiririo uguo magacinwo matakunye magacokaniririo uguo magateo mangi makaheo andu mari mangi magaikio kiara-ini ngimu example na kiara kia Dandora niguo thiini wa kiara kia Dandora ri andu aria makuaga takataka mwathani amurathime na muonekanagire amen tondu andu acio ni bata muno thiini wa miturire witu no andu acio ni mariganagira na niyo tondu moneka mahana matangari tondu akire mararuta thiini wa micii itu thiini wa micii itu ri marutaga giko kiria tukoragwo tucokanirie tugate included matangari giko kiu giatwarwo thiini wa kiara hari uguo Dandora ri giko kiu kuri andu aria githiaga gikaguna tondu thiini wa kiara kia Dandora ni hari andu marogotaga plastic niguo sigathi kurecycle kwa gukario thiini wa kiara kia Dandora ni kuri andu marogotaga mairio magatwarirwo ngurwe kana magatwarirwo nguku no indo icio ciothe ciuma kiara-ini thiini wa kiara kia Dandora ni kuri cuma irogotagwo thiini wa kiara kia Dandora ni hari mundu ukuingira haria atungane na giciko mwathani agocwo giciko kiria gigucokio giguthie tu githambio ro hanini na wana giciko kiu giathambio gikurehwo gwaku nyumba ugura rigi ukukora kindu kia bata muno haria takataka-ini iria no indo icio ciothe ciuma takataka ciuma indo ciuma nde na ikariganira ni ithu tugucitete no ni twacoka twacokerio no ni kuriganire tondu thiini wa takataka ni hari kindu kimwe kiega kionekaga kingihuthika ringi ndenda tuthome thiini wa maandiko me thiini wa ibuku ria Jeremia nigetha umenya matangari ni mari bata thiini wa muturire wa mundu Jeremia cigana Jeremia 38 twambiririe cigana Jeremia 38 tabi uthome abirija verse 6 abirija verse 6 thomera verse 6 verse 6 irauga atiriri koguo makinjoya makiharurukia na mikanda irima-ini ria mai ria muru wa muthamaki wetagwo Marikia irima riu ria mai riari kuria arangiri maikaraga na ritiari na mai tiga o mutondo na nanie ngigitonyerera mutondo-ini ucio mwoje kauga atiriri ndogathi mugwanja ruga thi verse 11 yes verse 11 ni kauga atiriri koguo
Ebedi-Meleku akioya arume atatu agithii nao thito ya nyumba ya muthamaki akioya ndangari cia nguo agicioha na mukanda akiharurukiria kuu irima-ini akinjira njikire ndangari icio njegeke-ini ciakwa niguo ndikae gukerwo ni mikanda na nie ngigika ota uguo nao makingucia kuma kuu irima-ini thutha ucio ngeigwo kuria arangiri maikaraga. Hallelujah. Amen. Kiu nikio kiugo kia Ngai kia ndera tuciana inyu muthenya wa umuthi. Amen. Ohoro wegie Jeremia. Yes. Jeremia yari ndungata ya Ngai. Yes. Na Jeremia ari ndungata ya Ngai ni atumagirwo ni Ngai. Na ndenda uririkane wega Jeremia niwe warathaga maundu maria tuo moru. Yes. By the way, Jeremia ndari na riboti njega atwaragira andu. Jeremia atwaraga tu riboti njuru. Koguo athire akiambiria kurathira ciana cia Israeli kana ko Israeli akiambia kumarathira akimeraga atiriri au githoma hau imwe andu mehotore mathame mathie meneane bururi wa Babyloni tondu thiini wa bururi wa Israeli nigukugia ngaragu na nimeguka nimegutahwo koguo hindi ria mbiririe kuneana andumiriri iyo ri thiini wa muthamaki wa bururi wa Israeli ri ni kwari na kabineti niguo kona andu aria makuhiriirie muthamaki na ndoci makuhiririe muthamaki ni mambiriirie kuigua ndumiriri ria Jeremia araheana ya ati nigukugia na muthiro andu ni meheane bururi-ini wa Babyloni nigetha mehonokie kuri ngaragu matikanoke gutahwo tondu ni kuri mathina maingi muno mekumakora thiini wa bururi wa Israeli na hindi ria ndoci maiguire aria makiria nene muci kundu kuu ri makinyirie muthamaki uhoro makimwira ni hari na kamundu kambiriirie kuneana ndumiriri guku na ni karamakia andu aingi tondu thiini wa thigari iria uthondekete kana uhaririirie cigaturwirira kuri andu a Babyloni ni ta maramuigua ni aramahoyohia kwitha kuguoyohia ni aramaguoyohia kumenderia guoya ni aramenderia guoya nigetha magie na guoya koguo kamundu gaka tugugeka atia muthamaki akimera atiriri uria mukuona kwagire ni ndingirugana na inyui uria mukuga niguo tugwika atia niguo tugwika na Jeremia aheanaga ndumiriri yo nigetha athari andu a Ngai kuma uruini ni tari ugo njuke ngwire atiriri ni uraire kindu ngwire atiriri ndwitware borithi mundu wa Ngai utanakorwo undu ucio ndukona hari na hinya hena hinya gwitwara koguo mundu akuaga o akiragwo koguo andu aria makorirwo ni uru na ni meritwo koguo ndungata ya Ngai Jeremia ari muthamaki hindi ria heanire rutha andu aria ni maokire acio matumitwo ni muthamaki kana acio mari hakuhi muno na muthamaki na makinyita ndi Jeremia mwathani agocwo undu ucio ni umakagia muno tondu manyitire Jeremia nigetha ndagathi na mbere na kuheana ndumiriri iria ri makimuikia irima ria mai riari kwa muthamaki mwathani agocwo hindi mamuikia irima ria mai meciritie ni mamunina ri irima riria Ngai ni ang'aririe mai mwathani agocwo Ngai aking'aria mai ndenda urore ikimutondo kimutoro-ini koguo Jeremia agwireire mutondo hindi ya Jeremia agwire mutondo-ini ri umene take mattress mwathani agocwo it's like mattress niguo koguo ndaumire na ndaninirwo ni mai koguo Jeremia agituika ni acefwo ni Ngai handu hakuninwo ni mai ni ang'aria mai no andu aria mamuikagia gathire no Jeremia ndathirire aca thiini wako kwa muthamaki ni kwari mundu wa wira muruti wa wira uria watungataga kuu kwa muthamaki ni onire Jeremia agitio tondu ria undu uria wekirwo na thiri nigetha Jeremia agathire hindi ria onire ri mundu ucio etagwo Ebedi-Meleki muruti wa wira wa kuu kwa muthamaki hindi ria onire Jeremia ni ikio atengeria kwi muthamaki atekumenya na muthamaki ma included ndiru-ini iriku ndiru-ini iria koguo hindi atengeria kwi muthamaki amwirire atiri akira muthamaki ndungata iria yakuma he ndungata ikio haria na ni munabii wa Ngai ni egukua ni ng'aragu tondu guku bururi witu gutiri na irio unake muthamaki ona kenyoro tondu ni amenyaga ri acokirie ndungata ino akimwira atiriri thii wethe anake na kenyorori tondu ni amenya matingihota na ukimuruta naki niguo thii wethe ndunga thii wethe anake 30 muthie mumenya mukuruta mundu ucio wa Ngai no thiini wa muthamaki thiini wake ndetikitie ati mundu ria no ime handu haria tondu andu aria matiena kindu gia kumuruta ibuku ria Ngai riratwira ati kana mandiko ma Ngai maroiga atiriri
mundu ucio wa Ngai kana ndungata iyo yatungataga muci ucio athire agetha nake akeingira kwa muthamaki mwathani agocwo. Amen. Aingire kuria kwahithagwo indo mwathani agocwo na kuu ni kwathire agikora matangari. Bwana asifiwe. Yes. Ndende mwicirie horo wa matangari. Matangari maria muteaga matangari maria mariganagira no hatutirari horo wa matangari wa ukorwo kuri na andu magutwite gitangari thaici ona matirikanaga o matikuririkanaga nduri handu uri miturire-ini yao matiu ni woka maruta tondu nduri kindu mwathani agocwo au na kitu kwa uguo we uri gitangari o uguo ndukamake hinda riaku ni rirakinya ubataranie uke magucarie kuri guothe maguthinikanirie kuria wateirwo tondu ni marakubatara tondu no gigithii gicagi kwanyu ri thaici wina ngari we mwike wega ni Ngai uthiego ukabatara nake acio uthiego ukabatara andu acio makurutira indo iria ukire nacio kuma buti ona ngari ndu ni kwamaga ona ngari ni kwamaga koguo kuri muthenya uri kinya we uthikinikanitio ubataranie koguo ndungata ya Ngai athirete wa mathangari macio niguo hede oire matangari macio makimakundikania mwathani agocwo. Bibilia twiraga mamohanire makimuhania makiuma nanja na ni haretwo thini wa Bibilia ni haraiga uhoro wa matakunye o hau 11 matangari na nimo matakunye maria mariganire magiteo nimo mathire makiohania magithie haria githima-ini mwathani agocwo haria ndungata ya Ngai Jeremia yatetwo na niho mamwirire atiriri mundu wa Ngai twi haha oya matangari macio na nigetha matigagukere ri wirigite na monjegeke. Bwana asifiwe. Matikamumize nigetha mukwanduka gugukera kumukera koguo ndungata yo ya Ngai ri ndiakararirie yekire o uria yeritwo ni andu aria mendaga kumuruta kuri oguo na hindi ria ndungata ya Ngai yetikirire gwathika tondu ni hari maundu mabataraga wathike nigetha Ngai akurathime mabataraga wigue gutira makania no rakwira gutira makania ore woka gukosefu kana ore woka gugwathari oima naku ndukana huthie mundu tondu mundu nakurute handu tangiciria o mundu ucio huthitie koguo ndungata ria Ngai kana mundu uria waruta wira kundu kuri ari o mundu hatari no ndungata no ya Ngai ni etikirire kumuthikiriria na gitikira kumuigwa na hindi ikirie matangari macio njohero to ria yeritwo ri no gocomorwo yacomorirwe kigucio ikirutwo kuma irima-ini riria mwathani agocwo. Amen. Ni ciugo icio ni cihotaga muno na ni cingenagia muno tondu tari ngirora andu aingi mani aria mathinikanitio mundu wa Ngai andu aingi twathinikanirio tugithinikanio mundu ndari ona tari mundu utari kindu angiuka kwira ndu tangikimuthikiriria na wariwo nake ri nikioka kundeherera haha riu niki anginjira no mundu ucio thiini wake ni mugi ni kuri mundu utari kindu no ni mugi ihinda ria kindu ritari ria kinya ria kindu ritari ria kinya na ngetwe gurikinyia Ngai angionde ukinya ihinda riria rikinyaga ihinda riria riagirire koguo gutira makania uhana atia kana wikaire atia kindu kiria kibata thiini wa maandiko ma uguo twathoma ni kuigua tukinyoti ndio kirathirwo no kuigua tondu andu aingi mathia mage o moko wetangigirwo moko guo ni ndungata ya Ngai kana ni muthinjiri Ngai wathi mahoya andu aingi metikitie ni mahoya metikirie andu gukira Ngai ati we utangithie uhoerwo utangithie wiro ni urarogwo ni tata wanyu utangithie wiro kwanyu kwina mithaiga utangithie wiro kwanyu ni kwahoirwo ngoma ndungitikia no ni hari na maundu tubataraga kuigua na gwathika ngibikio gwathika nikio kigo kiria kia muthenya wa umuthi ndirenda twicirie uhoro wake wakio tondu korwo Jeremia ndathikire korwo arorire akiona macio no matangari matingimuguna mandangiahonokire no ndiahothirie andu aria ndiamahothirie na korwo mari o ndungata cia gugitungata kwa muthamaki mari andu a wira mari andu ahuthie tondu na muthamaki akimera mathie mamurute ri niko manyururia manyururagia tondu niamenyaga matingihota no ni atiriri uria mathire magiciria gwika makorania na ndangari magicinyitithania na nicio ciahonokirie ndungata ya Ngai mwathani agocwo. Amen. Kuhitukira kiugo kuigua ndangari kuhitukira kiugo guthikiriria ndangari ni ire wira wacio ndangari ni ire undu ingika thiini wa muturire wa mundu ndangari ni hari kindu ingihonokia thiini wa muturire wa mundu gutira makania we wathinikanirio ku undu wa Ngai gutira makania wateirwo ku taru thiini wa micii miingi ni kuri andu mariganiire magituo rota ndangari gitumi ni kindu ri kindu ngihana thiini wa mucii ucio we
nduri kindu no ni hari mundu wanyu wathire Nairobi mundu wanyu wathire America mundu wanyu wathire Mombasa ni atamburitwo muno ruo no turagicagi we nduri undu hana uri ugitangari na riu ithuĩ nĩ ithuĩ tũcokete kũreherera andũ acio mĩtino tondũ thuru kũmathinĩkania thuru kũmatua matangari macio nĩo monaga nĩ mariganĩire magathiĩ njohi-inĩ nĩguo meraga nĩ mariganĩire magathiĩ bangi-inĩ tondũ mũndũ ũcio mwakinya handũ ha kũmũrehe harĩa nĩgetha eigue rĩ mũmũthinĩkanagia nake agathiĩ na mbere na gũthinĩkana kĩa biũ mũndũ ũcio akona nĩ ariganĩire Mwathani agocwo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ona nĩ ariganĩra nake akemena mundu angĩ ndũgakinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kwĩmena ũngĩkinya nĩ ihinda rĩa kwĩmena ũgũtuĩka ta gĩtangari kĩu ndagĩka yaku ya kũririkanwo ĩgakinyaga rĩ wĩigue no tiga kwĩona wĩ gĩtangari tondũ na gĩtangari kĩrĩ na ihinda rĩakĩo na inyuĩ andũ a Ngai mũreke twende andũ aya tondũ kũhĩtũkĩra kwenda andũ aya nĩkuo kwĩna maũndũ marĩa megũtũma andũ aya nao meende tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ta kwĩmena ũngĩmena mũndũ wa Ngai mũtũrĩre waku nĩ wakinya mũico tarĩu niĩ ngerete maũndũ maingĩ mũno wewe mwĩra wa atĩ niĩ ndagatũraga ndĩhũka mimi nimehoku tao ũkĩte taũni mĩaka mĩingĩ mũno niĩ ndakinyaga taũni ndakinya taũni tondũ ndenda ciana ciakwa irie ngaruta nguĩra ndiarutaga no ndoyaga ikũnia ngarĩtarũrania wega ngamba gatarũ kanini ka mũtwe ngĩoha mũtwe rĩu nĩ ikũnia tondũ indo kwarĩ kũũru nĩ ndĩa kanjũ ya kũnyitaga kinya ĩ andũ yoragaga we ndĩarikana kanjũ ikĩũraga andũ taũni ndakĩrĩ o kuo na andũ nĩ moragirwo mũno na hĩndĩ ĩyo ũroragwo tondũ nĩ gũthiĩ wathiĩ gwethera ciana ciaku nĩ tondũ wĩ mũthinĩkanie koguo we wĩ kũrĩa ũroneka ũhana ũcũkũra rĩu niĩ ndakinyaga taũni ngĩoha ikũnia mũtwe ngacoka ngatarũra rĩngĩ ngarĩoha njohero Mwathani agocwo atĩ wona ndoimĩra bara kanjũ iga nĩ kũndengeria nguohora ikũnia njohero na njohore rĩrĩ mũtwe ndikanyitwo nduĩke rĩu mũndũ mwega mũndũ wa kawaida no ndũngĩanjarĩirie taũni ũngĩanyonire ihinda rĩu nĩ ũhoro wa ma nĩ tondũ nĩma ndĩroimĩra kũrĩ andũ o harĩa Ngai angĩndathimĩra nengere mũndũ anyende no ũrĩa ndoimĩra hana ndingĩendeka ndĩgĩtangari ona mũndũ wa Ngai nĩ mũira ndugage mĩa Ngai nĩ mũira onake eria kwĩra nginya ndamaka nĩ kũriganĩra gũtiramakania mũndũ wa Ngai ũriganĩire ihinda rĩigana atĩa gĩtangari kĩrĩ na ihinda rĩakĩo rĩa gũtũmĩka kĩndũ kĩrĩa kĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ we wĩmenye wĩ ona ũngĩthinĩkanio kiasi kĩigana atĩa ndũgakinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kwĩmena korwo wĩna wĩtĩkia atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa wakũmbire nĩ akũĩ na mũtũrĩre waku nĩwe wĩnaguo ti mũndũ wa thĩ tondũ wona twĩhoka andũ a thĩ mana nĩ tũriganĩire tũgũthiĩ na mbere na kwĩnyarara na wona twenyara nĩ gũthira tũgũthira maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jeremia acomorirwo irima-inĩ rĩrĩa ndungata iria ciamũtwarĩire mũthamaki Mwathani agocwo hĩndĩ ĩrĩa ciamũkinyirie kũrĩ mũthamaki amwe noguo ndetĩkirie ndangĩtĩkia atĩ andũ acio nĩ mahota kũruta wĩra ũcio no nĩ atĩrĩrĩ ilibidi akubali no etĩkĩrire tondũ nĩma nĩ gwekĩka ũguo na ndariuga acokio no Jeremia maũndũ macio mothe ahĩtũkĩre tondũ wa ndũmĩrĩri rĩ we nĩ akinyia ndũmĩrĩri yake na mũthamaki agĩkĩmwĩra rĩu njĩra nĩkĩ ũroigaga no Jeremia nĩ agĩire guoya wa kwĩra mũthamaki tondũ guoya agĩire nĩ guonire era mũthamaki no ekũmũraga na onaga kũmwĩra no ekũmũraga koguo mambire kũrĩkanĩra na mũthamaki na akĩamba akĩmũria rĩu rĩ tondũ ũranjĩra ngwĩre rĩ ndakwĩra no ũkũnjũraga kana ndakwĩra nĩ ũkũnyũnũha nĩ twambire tũiguanĩre mũthamaki akĩmwĩra nĩma nĩ ndehĩta na Ngai wa Isiraeli ndigũgwĩka ũru ona ndikũreka acio maragũikirie irima magwĩke ũru Mwathani agocwo amen koguo Jeremia nĩ ahotire gũtarĩria mũthamaki ũndũ ũrĩa aranagia na akĩrona mũthamaki we mwenye athiĩ heane ende ajipeane no mũthamaki nĩ tondũ nĩonire nĩ kũrĩ Ngai na nĩ etikirie nĩ kũrĩ Ngai kũngĩkorwo nĩ ahota kũruta Jeremia irima-inĩ rĩrĩa Ngai wa Jeremia muoyo Jeremia eheragĩrio mũtino wa ng'aragu Jeremia nĩ mbara-inĩ eheragĩrio ĩrĩa gũka ĩkore bũrũri ũcio wa Isiraeli na Ngai tondũ nĩendaga kũmũthara rĩ nĩkĩo andũ arĩa matũmĩkire nĩ kũrĩ andũ matũmĩkaga magwĩke ũru nĩgetha makũhonokie magwĩke ũru nĩgetha Ngai egocithie koguo andũ arĩa matũmĩkĩte gwĩka Jeremia ũru nĩgetha mamũthare ng'aragu-inĩ Mwathani agocwo tondũ harĩa twambĩrĩire nĩ ũiguire kwĩrirwo atĩrĩrĩ atĩ ndungata ĩrĩa Ngai athire nĩ mũndũ ũrĩa watheragia kũu kwa mũthamaki rĩ athire akĩra mũthamaki atĩrĩrĩ ndungata ĩrĩa Ngai nĩ gũkuĩra harĩa
ni tondu wangara gutondu guku gutire kindu koguo bururi wa Israeli gutiare kindu giatigarite kundu kou andu menda gutharwo ni Ngai andu menda monire ni kuninwo maraninwo koguo ngenda kuga atia Jeremia muthamaki igiri atiriri kuma thaici na ndagika ino ni ataro kambe-ini ya Jesi. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mundu wiketio irima muthamaki athana atoro kambe-ini ya Jesi. Niguo kindu kiria giothe kiriagwo ni Jesi Jeremia ho Jeremia ariagire kundu kou tondu Ngai netikirite guthara Jeremia kuma kuri ng'aragu. Yes. Ngai netikirite gutwarana hamwe na Jeremia na nikuma na netiriri oguo Jeremia atwaranwo nake ni Ngai gitwarana nake ni Ngai gitwarana nake ni Ngai oguo naguo Ngai agutwarana na muturire waku oguo kuri mahinda makinyaga ugekwo uru mundu wa Ngai kuri mahinda makinyaga ugokirirwo kuri mahinda makinyaga ugathinikanio no ugathinikanio nigetha ukinye destiny yaku. Yes. Ndiagite gukinya haha ndi thaici ndiagite gukinyanira ngetwo faith ndi mwega ingikwira ndire kindu ri ndungitikia tondu ndina riri wa Ngai. Yes. Kukara wega ti mbeca. Okay, mbeca ni njega tondu ni gituma mundu agike maundu manene no Ngai agikuhumba riri wake ona guthia atia no ri ikara wega andu marikuona makona totari andu marikuona makona tori no ndo ni gikwira 10 mokuga i mama ndamure niki kiratuma thekerera nyeriria niki koguo ngwenda kuga atia Jeremia ni athire agigikio kambe-ini ya Jesi na tondu andu ni maregire guthikiriria ndumiriri ya Ngai matiagire kunino niguo kire kihuko ni kiari kinene muno na Ngai akihingia wendi wake no ni ria gukire gutahwo ona Jeremia no igwa twaro kambe-ini yake kambe-ini ya Jesi cia Israeli. Yes. Koguo na Jeremia atahanirio nao ona Jeremia atahanirio nao no ni atiriri ni atharirwo thina-ini wigie ng'aragu. Very true. Ndonire mauru ndatunganire na uru Ngai nake ni amumenyereire kuria mutoro-ini tondu nikuo akikagio nigetha agakuire kuo koguo andu a Israeli ni mokire kuninwo tondu Ngai ni endire ndumiriri yake ikinyanire na nigetha mone ni ma andu a Ngai ni andu ingi muno manyuriragitia mamunyururitie andu a Ngai taruo na warora mundu wa Ngai andu a Ngai ni mathinikanirio ati urora mundu wa Ngai ugoka kwira atiriri Ngai aroiga u Ngai arenda twike u no ni tondu ona ni muhothu ri ni ona ndeiguite ri ni ona ndari na gikari kinene ri ukarigwo ru na andu a Ngai mahunyukaga mareke ngwire magetungata gutiri andu mahunyukaga ta andu a Ngai tondu tari no nyume kuria guothe nyumire maguru ndire kinya fea na ingikwira ndire fea uge ni twamumenyerire tuli wazoea watumishi wa Mungu thiko ici mwetuaga anabii thiko ici mwetuaga ndungata mwi andu no ni atiriri kumanagia na muthenya wa umuthi we mwiroreri wanikio kiigaga ndakurehera ndumiriri ndakwira atiriri chunga sana Ngai ni aroka na ndukamake na ndukemene tondu hinda ria Ngai ria kinya gutiramakania uikaire atia gutiramakania we wa muhiriga uriku gutiramakania umite ku gutiramakania thirikanitio kiasi kiigana atia kigo ni atiriri ndangari kigo ki ndangari ndukananyarare ndangari. Yes. Ndukananyarare gitangari ndukanamake nikirakinya ihinda riakio ria kuhuthika na ihinda riu wona riakinya ni ukona uri andu magacenjerio rwimbo Ngai agacenjia tunua twa andu turia turaguthinikanĩtie turia turaiga andu ngigia turia turaiga andu ngiona tuine rwimbo rweru mamberie kuga atiriri Ngai ni kuri Ngai ati ni faith thaici uratungata ati ni faith thaici uramachithia. Yes. Amen. Ini rwimbo ni arikira thiini wa tunua twanyu inyuĩ munyararaga inyuĩ muona ta tutari kiene maitho-ini ma andu maitho-ini ma Ngai turi abata maitho-ini ma Ngai twina kiene. Amen. Tondu ni atutuite kindu ni aturutite riri-ini wa matangari agatutua kindu kingihuthika nigetha kihonokia andu angi na nikio ndi haha tondu no nyende utige gutuika gitanga ni njukite haha gothokie muturire waku hothokete orota gitangari kiu tondu no ngwire kigo muthenya wa umuthi giguteithie na kigo kiu gia guteithia ni gubanisha ni gitangari kia huthika nigetha ukinyirirwo ni ndumiriri iyo ucenjie mithiire yaku utige kwimena mundu wa Ngai. Yes. Na wona wa kwimena mata maka Ngai ni egukuririkana reke itucokerere Ngai andu aitu na wona twacokerera Ngai onake ni egutucokerera. Amen. Amen. Mwandiko mage mugaga atiriri thini wa Korinitho nyona guta ndi mwitei niguo
no ti gwĩtĩa ngoragwo ndĩ mwĩtĩi nĩ kũmenyeka ngoragwo menyekete. Haleluya. Hau kĩanda hakauga atĩ nyonagwo ta ndĩ mũthĩni no gũtongia ndongetie andũ aingĩ. Thank you. Nyoranyita nĩ kiugo kiuma matangari gĩatũma ndirikane maandĩko macio ndiramarikana wega. He mũthuri mũrata wakwa ũnjĩraga nginya kwa mũthamaki nĩguo gũtiagaga gĩtangari. Gũtiagaga gũtirĩ kũndũ kwagaga gĩtangari. Rĩu ndakena nĩ atĩ nginya kwa Ngai mwenyewe kũrĩ na ndangari. Kũrĩ na ndangari. Yes. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Mũtungatĩri Faith atwĩra atĩ ihinda rĩa gĩtangari rĩu kĩu rĩa kinya rĩa kũruta wĩra. Rĩrutaga wĩra ũrĩa warutirwo wĩra agathiĩ agatũmwo kwa jeshi. Na nĩngwenda wambe wĩcirie mũno ũhoro wa jeshi nĩkĩ ciĩkaga. Mũndũ ndanatũmwo kambĩ-inĩ ya arimũ, ndanatũmwo atũmwo kambĩ-inĩ ya jeshi. Nĩ kũronania onake nĩ mũrũi na njĩra ĩngĩ. Yes. Tondũ mũndũ atũmagwo kũrĩ andũ arĩa marĩ ake. Na ti ona Israeli magĩtahwo no atahirwo. No nĩ harĩ ũndũ Ngai ekaga nĩgetha egũcirie na Jeremia. Makĩmũikia irima rĩu meciragia rĩ na maĩ. No Ngai agĩtũma maĩ macio mathire gũkĩgĩa mũtondo. Ngerekano ĩyo ĩratũgerekanĩria wega mũno na ũhoro wa Danieli. Hĩndĩ ĩrĩa aikirwo irima rĩa mĩrũthi irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nginya mũthamaki Dario nĩ amenyaga biũ mũndũ he Ngai ahoyaga. Tondũ rũcinĩ okire na confidence etanĩte. Tondũ mĩrũthi ũyũ ndwakinyaga thĩ. No ũmenye nĩ yahũtĩtio mĩrũthi ĩno. No mũthamaki nĩ agire toro. Na rũcinĩ agĩũka akĩmwĩta Danieli, Danieli. Ĩ Ngai waku nĩ akũhonoketie tũrĩ-inĩ twa mĩrũthi. Ũguo we wĩ ndangari ũmenye nĩ ihinda rĩaku rĩtarĩ rĩrakinya. Na nĩ maciria cirĩ warora nĩ ũrona andũ aingĩ nĩ mahũthĩtio mũno, especially thĩinĩ wa families. Ũguo mũtungatĩri Faith atwĩra ũrakora mwana ũrĩa mũnini atĩ tondũ nĩwe watongire nginya rĩu nĩwe ũheagwo ihinda rĩa kwarĩria rĩa kũrũ atĩ amaheage kĩrĩra. Nginya ũrĩa ũtarĩ ũndũ angiuga no tondũ we mũũgĩ ndũrĩ kĩndũ ũgakora nĩ wahũthirio andũ marona ũhana matangari makariganĩrwo ihinda rĩaku nĩ rĩgũkinya. Na nĩ ũraigua matangari maya matirutaga mũndũ matihonokagia mũndũ wĩ werũ-inĩ, matihonokagia mũndũ wĩna tũmathĩna petĩ, mahonokagia mũndũ wĩ kũndũ irima-inĩ, kũndũ mũtondo-inĩ, na mahũthĩkaga nĩgetha ndũkae kũgĩa na nguraro hĩndĩ ĩrĩa ũragucio. Kĩu nĩ gĩthomo kĩega mũno twareherwo nĩ mũtungatĩri Faith, na Faith no ngũkwĩra ũrĩa njokete kwĩra arĩa angĩ. Onawe ũkaga ukahunjagĩria andũ mathikĩrĩria tondũ ũhoro ũcio waheana mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa mĩtambo ĩno yambĩrĩirie gũtirĩ mũndũ ũrĩa waria ũhoro wa matangari. Nĩgetha wĩtĩkie o mũndũ okaga na ũhoro ũrĩa akoragwo ahetwo nĩ Ngai. Na ti kuga atĩ ahunjia arĩa manoka gũkũ matiũĩ ũhoro wa maandĩko maya, nĩ moĩ, no we nĩwe kwarathĩtwo nĩwe gũka kwaria ũhoro ũcio wa matangari mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ona ũngĩũka mĩaka ĩngĩ 10 kana mĩaka 20 ciugo iria ũrĩheanaga haha nĩ iria Ngai ekwamũra nĩcio we ũrĩheanaga. Ũguo niĩ no ngũhoe na gĩtĩo mũno ũke ũheanage ũhoro ũyũ mwega. Na nĩ ngwenda ũtige namba yaku ya thimũ by the way nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria mũno makĩria. Namba ya thimũ nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe na arata angĩ, nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe na andũ angĩ mekũmenyana, manyitanĩrĩre, matume ndũgũ njega, na ũkona he ikinya ũkinyĩte. Ũguo nĩ ngwenda Faith tũgĩtigana nake mũthenya wa ũmũthĩ. Namba yake ya thimũ nĩ 0725 580 018 0725 580 018. Yes. Ũngĩenda kũgũrĩra Faith tũmaĩ no ũmũgũrĩre. Na by the way ngũrie kaũndũ tũtanarĩkia rĩ na nĩ njũragia mũno nĩ njugaga ũguo gũkũ rĩu nĩ tũma roho-inĩ rĩu twĩ mwĩrĩ-inĩ. No wathakara mũno mũndũ wakwa. No ngĩona mũndũ ũragũithia mũkũrinũ aya angĩ matarĩ akũrinũ matikĩrĩ thĩ yothe. Rĩu ngũrie rĩ family ihana atĩa? Family nĩ mũthuri na mũtumia na ciana. Family yakwa nĩ njega. Mũthuri ihana atĩa? Ndĩna twana tũtatũ twambĩrĩrie hau. Aca nĩ ndĩroria ciũria tiwe. Ndakũria mũthuri ihana atĩa? Kwa ndagĩka ĩno rĩ ndĩ single, ndirĩ na mũthuri, mati atĩ ndirikĩrĩ ndagĩkorwo, nĩ ndagĩkorwo tondũ no gĩkinya handũ ũkĩnjũria ciana wakĩrutire kũ. Nĩ ũhoro wa ma, na ndikwenda ũkinye rĩu hau. Ndio ciana iheanagwo nĩ Ngai. No citikĩheanagwo nĩ Ngai agai igũrũ. Ahũthagĩra mũthuri, ahũthagĩra mũndũrũme. Nĩguo. Koguo ndirĩ na mũthuri thaa ici. Ũguo rĩu ndũĩ mũhiku.
Aici. No ndina ciana. Ndirarega ciana wina cio. Abotige na ha ciana ni nguka ni ndiha muthuri. Niguo. Tondu uthako wothe ndungitikira thiburi. Arume ruguri ri na rugu ngiona muthuri no uhike. Riu kiuria kiu ni kirito. Kirito na kei na ni kihuthu. Utia kutira kirituhia maundu. Ni kirito na ni kihuthu na njira ya riri. Muthuri ni mwega. Na kuona muthuri mwega ri ti undu muhuthu. Na gitumi kia gitumite nginye haha itari muthuri kinya thaa ici kuma gukatirifu kau ndikiui ri ni gathabari na ti gukiurita uragio kana ti kuona itangikiona no ni ukona waiganania ukona andu aya othe ri no guthaka marathaka ni guthaka ni muthako wa paka na panya riu akiuga atiri we ndungata ya Ngai ni ubatie kwimenyerera muno ndugakigwe magerio-ini muno tondu wakihota kuga atiri no nyende muthuri na athuri ni aingi tondu taru ingianirira haha ri athuri ni aingi no ndungimenya mundu uria wama na mundu uria tanoka guthaka na muturire waku tondu naguo muturire ti mucuha muturire ni ubataraga mundu gwikinya muturire ni ubataraga mundu mwega mundu mugutwarana njethari urike kwaria mundu mugutwarana riu kuona mundu mwega ni kuo nditi kenjarie ni urarikira muno he kaundu urarikira na kirehe maduka mauga atiriri uthingu waku no mundu tayo ngiguna niguo no ngithinga muno tire handu Ngai arokira ona maandiko maugaga atiriri ndugathinge muno wi unuhe ndeke ngwire hau ri haugaga na ndukae kwagana muno thiko herethu kindu 10 muno ndukae kwagana muno ndukae gutinatinia matuko maku niguo kindu ta kiu Koda ukura atiriri Faith wauga atiriri andu amena muthako wa baka na mbea mundurume ni mundurume ni njugaga ha maingi muno na ndi umwe wao nona ithui mungitugia muno tunyitaga nginya mburi niguo akoraga he mundurume uranyitirwo egigimite mburi enye ni uranyita ndirenda riu tutuike andu ndirenda tutuike njovio niguo tugaga riu tondu ni wauga andu aya othe ndungimenya mundu uria wa mari umenye thiini wa andu aya 10 aya utaramenya ni amari no kono he no umwe waku niguo ukamenya ni uriku ndungihota gukura no tangira na riu ugwika atia tondu ndubati guikara we wiki we niguo we ndwagirwo ni gutonyagana na ku bedroom ugakoragwo we wiki na ku niguo ni urabatara gathuri keho kagunyaru kega kena indo kamutungatiri kamundu ge ukaga no le wakena hau no le wakena ni mundu uria thekaga kamundu ge ukaga ku support kuheana uhoro no imagine wena kigongona gya ku Faith na muthuri waku akubakite hau muthuri uragu support muthuri utanoka guguthukiria maisha ria keri yes nonyita muthuri ura understand wina ciana nonyita na tutirari uhoro wa mwanake turari uhoro wa muthuri niguo ni nonyita ndiranyita muiritu uragio atiriri ni ukwenda kuhika niguo urenda muthuri ndirenda mwanake mundu muge ndirenda mwanake nigetha mathi matuike muthuri na mutumia no we ndurabatara mwanake urabatara gathuri keho kena miaka kuma 60 15 hau 55 ni uranyita gathuri gaitite mai ni uranyita na Ngai no akuhe gathuri gakuru ge guka kanine thiko igire ga kaumire no gakire ona indo gagutigire indo kire gatuma ngoro go Faith ni riri ni guku ni njitagira atumia aria mari itu athuri we witu you are my sister nditugo my sister ona ni no ngenereria wina family yaku na muthuri waku na riria ngoro yaku irahona tondu hindi ria waingina na gwaku na thiini ciana ciaku ci bedroom yacio ti kuga ati we 100% etiguo no Ngai angikuhe muthuri we waku uri utegukugia uri utegukwenda uri ugu support ministry yaku niguo ni ngura Ngai akuhe ni akuhe athikiriria ndu ni ndirona ngoro yaku ni ndirona ndarora maitho maku ni ndirona ndungethura ndingithura riri gwitanio na mundu ukuhota kumenyerera mundu gugutia ona ti gukumenyerera angihota gukumenyerera Ngai no umenyagirira andu ningindira kumenyerera we ndimenyereire ithuĩ tumenyagĩrĩrwo hamwe mundu ugukwenda mundu ugugutia mundu ugusupport ministry yaku mundu witigirite Ngai mundu uguka kuona ugu Faith areka ni kwagĩrĩire
na ndarikia kwira mundu uguo ri riu ni njarageria muthuri uyu waku tondu eho atigi urimu ucio naguo wa guikara nyumba wiki akuhurire thimu amina ai wahurira amina njega kai no akuhe muthuri veri tiga guthaka uguthara no ni maroho ii nanyita we uhurire Faith thimu kwina athuri makuithitie atumia ni undu wa mathina bakoraga ringi mutumia ni arwarire uguo akigiika mutumia akimutiga riu aturaga ariragira Ngai nake Ngai nduhe mutumia uria we wakwa ugakuni understand mutumia witigirite Ngai ukore Ngai amuhe Faith niguo anyita twike karangite naye unjirage ati nyo ndetirwo ni muthuri wena na guku githi ni ndetirwo na guku Rungai ni ndetirwo na guku Europe ni ndorire muthuri na guku miena ya Germany ni ruhujagia na nako tiga kuna tari undu munene maundu macio ni maria Ngai ekaga maria mahotekaga na ni tondu ni ndona wi muthaka muno na tondu ndikire mutumia ndirabatara kwa hinda-ini riri tondu korwo ndirabatara ri tungiarikia thi nguhire haria ngwire riu kuma umuthi thi wicirie kana no twake mucii na tondu ni ndina mucii Ngai ni ahete ri niki kingituma kana niki kingigirio na ni nguhoere wega Ngai akuhe mucii ukorwo ina roho muru ukorwo mitambo-ini ya nikio kiigaga na gukorwo twethanagira nginya athuri na ngikorwo nawe muthuri hau na ni urenda mutumia ukahaha twanirire onere guthana ni maroho undu kuri ni wega guthima Ngai ni atuhete ugi wa kumenyaga atiriri mundu ucio ri niwe wi wakwa ni itheru enario ni itua atuite tondu mundu wanarumwo ni nyoka ona akamukwa agethithimukwo hindi na mukwanaria na mundu uko ukimenya u ni itheru enario no anyitana kuri mundu ukwaragiria ukona uyu ni mundu wi serious no ena kaurimu fulani ni mundu ni akiroraga ukarora ukona na gikorwo wi hau nawe wi muthuri kuja hapa tutakutafutia bibi wacha kukaa peke yako hapo nyumba waikara nyumba we wiki niki we hau na wi mundurume munene na atumia ni ingi marenda uke haha nigetha wiyari ukorwo na mucii waku hurira Faith thimu nginya ni uhoro mwega wa Mwathani Jesu atuhe muthenya wa umuthi na maundu mangi maingi o mundu ni enda tau no hurwo ni atumia aria matigirwo ni athuri yao onao maremirwo ni survival mundu no akuhurira thimu akuria wahotire ate niguo ithe tiguo tondu wi mutungatiri na Ngai ni akuhete kiheo kiega ya kuheana uhoro mwega 0723 023 684 iyo ni namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni nguhoya Ngai akurathime na agutongorie na ukage maingi na akuhe muthuri we wako asanteni amen.